Ona thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na marĩa ma makanitha ruba kũhe thirikari notithi ya ciumia 2 ĩrũmbũiye makaya mao, ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩigana kũigua. And issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. This is putting Kenyan patients at risk. Ngwatanĩro ĩno ikiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie na rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwamba kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru a kũrĩha na mũtaratara wa SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Mamwe ma mateta marĩa mathibitarĩ marĩ namo kũrĩ thirikari nĩ kũmĩtetia nĩ ũndũ wa kũregana na mathirĩ ma bilioni 10.6 hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na makinya marĩa mabatiĩ, na oho kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene ma kuma mwaka wa 2017. Hospitali lazima zifadhiliwe ili wagonjwa wapate madawa, vifaa vya watumishi muhimu. Bila hayo, bima ya afya kwa wote UHC itakuwa ni ahadi tupu. Oho thibitarĩ ici cirauga kũrĩ na mũthutũkanio gwakinya nĩ kũrĩha mathirĩ, kuona ithenya-inĩ rĩa macini kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ kũringana na ũrĩa woka mbere kũroneka ta kũrĩ na gĩoko kĩrĩa kĩracagũra kũringana na kĩmenyano. No maratetia thirikari gũthondeka arĩa maramĩrandũra nĩ mĩkora ĩrageria gũkungia wara, na SHA ĩraregana na mathirĩ maya hatarĩ kũhe mathibitarĩ maya mweke wa gwĩtetera. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩguo ĩcokerere kuoya arwaru a kũrĩha na SHA, no mũhaka thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa marĩ thĩ wa mũigana wa milioni 10 ta ũrĩa president erĩga gwathana. Oho mahe mweke wa gwĩtetera thibitarĩ iria ciĩrĩga kũrutũrũrwo mũbango-inĩ wa SHA, na nyingĩ gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithania ndũgamano cia SHA na mathibitarĩ. Nyingĩ no marenda SHA gũtigĩrĩra nĩ andũ othe maranyita itemi, ĩndĩ ti gũkuithia mũrigo atarĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache. Waliopo katika mishahara hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya, hakuhĩ nuthu ya mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wĩhokaga thibitarĩ kĩũmbe na cia makanitha nĩ ũgũtangĩka, kuona mathibitarĩ maya marorete kũremwo nĩ kũheana motungata, rĩrĩ maingĩ mahũmĩrĩire nĩ kwaga mbeca kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.